no ndakwiraga menyerera mbembe ni ndoge ngoigwa wakinya kwanyu waigire ndi kuoya bei ni shukisha Yes. tendole na muria yeah and now there you are there you are Atuka kiogororia atiriri ndugitukania nike ndungimenya urirwo ni iriku kogororia riko hata ni kwata ni whatever comes yes ugitueka kiogororia kihato giake ya gicagi utiwana akirwo riu that was bad yeah it was bad, it was demeaning, and to an extent it was that one that one selling of grass. Yes. Yeah. Is in simple term. Yeah. Yes. Mwenderia aje kidogo sejagia mjekino yo mwenderia niguo wikaga sejagia na muno hari ereka atia arenderio irakenderio na nyekino by the way ndecirege no yarongoreirio hinde kweru ati jamba irundagwo niki ni mucakwe Jabanu niki jaba aria mathiaga itaini jaba ni mundu wina hinya na ugi na wara ni mundu utoragia ari angi jaba ni mundu hota gutindika maundu make nginya gatigira ni mekatia ni makinyanira iyo ni jaba yes ithi ndukuona ati mundu gutigirira ati ni atoria ni mutorania iyo ni jaba yes no coka ukaigua ati irundagwo mucakwa ni niki ni uyu wa bebe mucakwa na ndukona bebe it has no value asa ucio tiga rigu andu mahuthagira amoka igwa ati ni mathia akamatukania na irio ri na aria ngire gucina mucakwa na guku icagi-ini ri nduri value asa kori ngo warike guthandurwo ri ona kwi andu matatindanagira na guo matikawikira riko ucoke gokahatanirio na indo iria ingi ugeka atia ugateo gitinaini kia irigo ta imagine no gacoka ukaigua ati mundu ati arundwo ni mucakwe mundu ria mungicagura ucio no mwacagura arugamirire itura ria nyukuru gituka riria vamirwo ni thu vio yes jamberu ndagwo niki mucakwe ake ukora jogo ya kinya anyororoka na kaiki ni nyaki kana mucakwe nyaki-ini asa nero akona mucakwe nyaki-ini nyaki yenyewe jaba ni in fact ono ngirora nginya ona mahinda maria matino na ng'ano iria twana heo ri nginya ni uroraga ukona andu ingi jamba iria citagwo jamba ri iria ciana rundu ri irunditwo ni micakwe yes no kiguo mundu ucio ni akatia ni athira tondu ona mundu ra muiga thi ona ni mundu utangi ati utangi bararia muno ndungeria ng'ano cia kenda gikaigire kana ithatu asa rugano rwake rugeka atia rugathira no ukaigua jamba ĩrĩa mũrarĩ nayo rĩ nĩ thiru nĩ njĩku atia nĩ thiru nĩ gũtahwo ĩratahwo ona harĩ gacamba karĩkoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ harĩ gacamba getagwo Samsoni ona gũkarũndirwo no mũcakwe no Samson rĩ ũngĩthoma rũgano rwake rĩ I think nĩ arĩ na complex, he had a problem. Yes. Yeah. Samson nĩ arĩ na problem, nĩ arĩ na thĩna arĩ naguo. Samson nĩ arĩ na problem. Ũngĩrora rĩ, either it was mental, psychological, nĩ arĩ na ka problem arĩ nako. Tondũ Samson wambe menya atĩrĩrĩ, mũhiki ũgwĩtwo Delila rĩ, tio warĩ mũhiki wake wa mbere. Aca. Nĩonete mũhiki ũngĩ. Nwanyita? Kundu gwetagwo Timina. Tondu Delila arĩ wa nĩ Gaza kana arĩ wako. Nĩ Gaza. O Gaza ndũ haha. Uko bara. Ndarĩ wa mũhiki ũcio nĩ wana hau. Ũcio wĩtagwo ũrĩa? Delila. Delila arĩ wa Gaza. Arĩ wa na mũhiki ũngĩ mbere. Nĩ akĩrĩ na mũhiki onete mbere. No kĩrĩkanĩro gĩtimũhete akarĩtwa mũhiki ũcio. Na agĩthiĩ akĩra ithe. Akĩra ithe atĩrĩrĩ,
kuria timina ni nyonete kaigiritu kega na keithia ikimuria warega kugura iritu ya itu niki wathie kugura airitu twitaga afiristi yo wathie gwika atia kugura akimwira na inyereirio no endo akairitu kau muno kai jenda ni agikwirite ogu hakiri undu ni ukumwira akimwira ogu weka ogu ona ni gwega murio ukamwira reke tukamenyere mbere muthuri reke tukeke atia tukamenyere mbere na magikuruka na magithie makinya riria makinyire ri utimina ne meguthie na makinya ri hindi Samson ona ni oraga riri kiana kia muruthi oraga kiana kia ki kia muruthi oraga kiana kia muruthi ri ni gucokani gacoka he kiana kia muruthi agakora ona hena njuki cithondekete ki kana ine kia muruthi aikuruka kuria kia ndari agikirugithia iruga ria rinene muno na kwa kairetu gaka kairetu we petit geciria itondu ino yakiri njamba kairetu solid kanyamu kega kago bikwithi njamba ndetiguo kari agicagurire agicoka kira andu acio atiriri nigetha uigue andu makona yundu akira anake akuu atirira mari rugaini mwatuika ni muguthi murira thimo iha kana ndai haha ri manyita nie nani ngumuhe nguo na ndimuhe cia magarurira manyita amaheire ndai iria yari ya uriekite ati hari nyamu iria ikoragwo ijamba piu hakiuma kindu kimurio manyita riu ni muruthi na uki ati hari niguo ndiranyitithania ciugo biu no uguo niguo atwarithiriirie ndaio niguo acio maikiambia kwiria mutwe makirigwo guguthia atia magikora muiritu uria wahikagio makimwira riu reke tuguteithie tukwire okoro ndukwira muthuri waku atwire ndaio kana umenye uria tukumenya ndaio yake we ni tukuraga na turage nginya thogu nwire muhiki ucio erire Samson erire Samson atiriri angikorwo ndukunjira ndaio ndunyendete kari na problem gathuri kau the problem it has become it is all over no it is not for ucio di oro acera abari akarema ndugimaticana wendo tindunyendete kafiri mukosa dini uterea mbari niguerirwo ati angikorwo nuona kiundu kiu na no kiarume ingi riu njamba nyingi cie hau niho iri njamba nyingi cie hau especially uguaga ati mena mibango ya kando na ciathire ciaikurukire me hau angikorwo ndukunjikirona ni kumenya ndunyendete ni kumenya ndwikite atia ndunyendete ina ngarire inya muno akirehe ciugo cia muthemba ucio ni amenyaga ririo mwendete ririo tamwendete nioi no riu kana kiundu haha ati angikorwo ndukunjira uhoro wa nda iyo ni kumenya ndunyendete ukorwo ndukundugurira nda iyo ni njui ndwikite atia ndunyendete Samson agigithinikanio ni wendo biu nginya agika atia agikira muiritu ucio agikimwira ni kiana kia muruthi na uki aria magithie magikimwa ndai yangu ino tumiwe na tondu kairitu gakenao gathire kaya no matigakiragwo mena ithe ndai yangu niki tumiwe put it again kamara kiana kia muruthi na uki no ya bocirwo ninge guthie kuraga tumundu na hau nigetha matunye nguo agithie akuraga tumundu na hau akimatunya nguo na icoka akimatunya nginya cia magarurira na funny enough ona ndekuhikia muhiki ucio asa Samson ina problem ahira kadege muhiki ucio ni akimuria kama na ithu tithira nae ngurigithirika tiri oru riri rore tiri oru ne rucide akimurigithia na murigithia amumeneraki Kile ona kiwete. Gitugete kile amumeneire. No kiuga atiriri. We anengerire kadenge akimwira ru weri. Oya ki? Oya mundu. Oya mundu ucio.
na akioya mundu ucio yona ona yokiringithitio na ithiona ndona tha icio na githito mararingithania no maringithania bypass na githito to mararingithania maringa uga wa maringa ni Samson ucio ro uga wa maringa au le guthi gwithomera aigua ho gwithomera kuhikia muhiki ucio ri na githite gwethogi uyu wa haha gaca aharugongo handu maroragana no anyita agithia akiona muhiki ungi wari muthaka muno kanyamu nako kega no anyita kena njwire akinya ri ikurukite gakira igakinya ha marume kunjagira anyita kega keru yeru anyita akira ithe ona ni ndacoka kuona ni ndona kangi ina ni kega no anyita nayo jesi yakure ya Filisti ri ikira kaire tukau atiriri we ungithondeka maundu tumenye mundu ukuri arutaga hinya ri no tukuhe mbia ngiri mbeca ngiri we menya mundu ukuri ekaga atia arutaga hinya na Samson ri akahenia muhiki uyu akamwira mungeja hakana na ndigi akakecia miti angeriko akano mundu orie no anyita akoho ria muico kaire tuko kamwirire atiriri uhenetie thabari icio ithatu ni kuga ndunyendete yes you don't love me at all no anyita hindu akaramwira oguo no wikeha keha giteini Samson nake tabroketio guo mutwe ri ndakigereire haha ciaro-ini cia muhiki ucio araigerie ciara guku njwire-ini reke nguteithie ngwire acokagererio kiara guku ngobe-ini cia githuri-ri acokerwo ndunjendete ri okaigwo karia niko acokereirwo I know you don't love me aiko ndungithamia aiko ndungigurira ngari fulani aiko ndungindwara kuna I've known that you don't love me manyita niko kamwiraga ngiko ndungijira riu haria hinya waku you even don't trust me I'm a nobody to you you don't value me ona riu ti ndungijikirona Samson akimwira ndie ndemo na siri kuma rira ndaciarirwo ndagerio rwenji thini wa muto wakwa ndendeju anyita na gicoka ni undu ria umakagia ri undu ria umakagia pio ni ati Samson akienjwo kata ti ati ekerirwo mucere aca ti ati ni mucere ekerirwo ejirwo muzima atekweigua toro no yakomete ku kwa muiki ku komete ciaro-ini icio cia muiki uyu arume moneire ruo kuu kuu ni kwa arume monagira ruo mathina mao mambagia na kaugo kau ni njui ndunyendete ngumenya ndunyendete ugacoka ukeigirira hau he hinya waho na inya ria umbukagia ndege ucio ti wa kumithuria iguru no wakwenjwo mamuramuragwo magathuka mutwe mundu agathia ngira rumura witha watira uyukite ngiuma kwa wainga ti kwa wainga wari hau tutire muthuri wahuritwo kigeca kia maithikiri gikaingira mugongo akoretwo hau atiriri Samson kiria kia muninire ni kaigo kau ciugo icio ni ngumenya ndunyendete you don't love me mutumia mbere uri ateire you don't love me uyo wa keri you don't love me akienjwo na ta imagine hatire handu Biblia yugaga atiriri ati agikiheo ndawa cia kurebia kana agithecwo kana agikirwo mucere aca ejirwo hau akomete hau no kairetu gaka ari na maroko mugwanja metagwo ma dreadlocks mari mugwanja makenjwo hau wega no kairetu gaka wagire na andu mehingirite rumu ya thiini ke Samson angiamenyire bena magathi ejagora igathiriri ya gucea rugiri ndie kwiraga ona ingeigua atia jiguate no aringirwo kwene igua jamberu ndagwo ni mucakwe na ithe wa maringa ni Samson
Oka igwe kirekeretio. Ikiwa no kwenjwa arenjwo. Ni mwenje, mundu ni mwenje. Oka igwe ndakorwo na mundu Ni mwenje. Mwenje. Oka igwe ni marauga ati kana ni manengerece bica mutaka. Ingimera o Samson we ni kwenjwa njiro ndari na mbia. Maje. Mundu enjwo. Enjwo. Na no heka mutugo kau. Gakoragwo keho na ndiye kana we ni wamenyire mbeke yo nini waku. Ni hari ka mutugo kau. Kwanja wari ari. Na TV hari ari. Ukaigire hau gite-ini. Tigete-ini. Acha. Ciero-ini. Tigete-ini tia kuhenia andu. Aikarete thi tondu mwakirekia gukiria. Yes. Na TV ha. Haria. Mugekera movie na mutingiona ndagika 20. Ndagika 20 na arageria moko guku uguo nderu-ini cia githuri agikuhutagia guku uguo mbikiha. Ukire kindu gitigaru. Samson enjairwo hau. Na ndekireirwo ndawa. Kwanja uri wa makai. Na akienjwo. Na akiagithio hinya. Kauga kau ka you don't love me. Yes. Gatumaga arume mahurwo rithathi na gukubara. Makiia. Tondu ni muhiki ni akwira ati kama wezi ni baia hiyo simu. Yes. You don't love me. Ama wezi ni hamisha kutoka hapa mpaka pale. Mpaka pale. You don't love me. You don't love me. Okwenjwo tu. Na no uri hojo. Jara ile situ. Edi no uri hojo. Te mundu cio tutia muitire muno. Ero ni kibyo rakuria. Kuria na riu watira kiho giaku guku wohetwo miaka igana. Njohetwo miaka 8. Na urikitie igana gukinyiria riu. Ni ndi no mwe na nuthu. Na ucio watumire wikia maundu macio arioka guka gukurora. Njigwa ni ahikire na gicoka gitwarwo Qatar. Oi. Niki giatumite okaiye. Ndiro ukiuria uguo. Ni muhiki ndakoragwo nake. Ati nie reke ngwire. Nie by the way ona nie naturally gwitwo na tutire ici. Tutire ici gwitwo. Ona gwitwo gutire mundu muici. Gutire. No uri nie ndekorire ngika maundu mamwe ni ona ndihotaga ku understand. No he muhiki ndari nake. He muhiki ndari nake na muhiki ucio ari muhiki muthaka muno na mwega. Muno tukiaria ari mwega. Na riu ngiona ndirahota kuhingia maundu mamwe tondu ni mawira maria ndaruta kana kaira karia ndaruta gatiahega mbeca cia kuigana. Riu niguo twacokire tugicemania na arata angi akwa twakoragwo nao kuria Mathika Road makinjuria kana no nyende guthondeka tuindo twa naihenya. Na riu tondu na muhiki haha ni arenda guthie holiday ri na ndire na indo ni ri ndire na indo na ni endaga thimu ni endaga ndimuthamie na hari tuindo ningi akiendaga. Na riu anake ariria kana arata akwa rira makinjurire na magikinjira uria tungika ni twabangire uria tukuiya muhindi ucio tutiabangite kumuita by the way twaciritie tumumakia tunengere indo nake akibanga ta Jackie Chan. Na ni ndanegeretwo ni ndari na cuma kimugutha mutwe na ngiona ni akumenya ni ndari na cuma kimugutha igere cia mutwe ni ndari na cuma. Na riu mwacokire kunyitwo atia tukiura ri tondu ni hokire andu ri ni ndarekirie thimu yakwa hau. Ni ndari wa mbere kunyitwo. Riu gicoka ngikira ni raya ngi ngihinywo muno ni borithi na mahinyagira haria rũi-inĩ rwa Kamiti nginya ngimera ciangi. Na riu ngienda kwira andu atia ani no ndimerire uici ti mwega na muno kuiya ni undu wa mundu tondu ni ui no kondaiaga nigetha ati indo icio ni ciateithirie bamĩrĩ yakwa ĩrĩa ndatigire kũu ri angĩrĩ ũndũ ũngĩ. Riu muhiki ucio watumite njambĩrĩrie maundu macio ni ahikire. Ahikire uri mumemereki umwe wa Kameme. Amudegite au ko yuko mitambando-ini atia we ndu menyaga ũhoro akonde na mundu ari wene mundu aigire guku ni gukorwo na mundu ukorwo na muka Kameme ndeja rwaka gathuki
no miaka ite twakihikanirie mundu ngikwanete tha ici ngoraririkana no mundu ikangitie miaka no ikanakereketie miaka akona ithuĩ hii ai na haria tuma ri haria tuma he kaundu observire muthuri yes he kaundu observire na ndakira ndauga tungithii uguo ta bururi ni handu he guthukana ni handu he kurehe mbara tondu riu ri nona Thika Road ino zindo ameona Thika Road yes gatagati ga Safari Park ri Safari Park na haria mundu gwitwo muirwari na kanitha tene riria augurite wikira buri origara aramurura. No, you remember? Yes. Yes. That place is known as Roosters. Yes. Ugirora mwena uyu wa kiriari kwi kundu kuingi muno kwega. Wabiti na Blue Springs. Uthie kuria Masagas. Ebio chio ikuroke kuria Majabu. Ucoke uingire kuria riu mambo yote. Wetagwo Homeland. Yes. No anyita. Homeland. Ha wachira wa Robert okite Homeland katari gasaga zina Homeland ri. Jambo na Homeland. Hari maundu hau. Maundu hau izare macio no ite kwenda gutinda ngithie to macio ni mandu aria riu. Anini. Anini. Yes. Aria no korona mandagweta ndagweta nginya Masaga cimatiui. Manyita. Yes. No riu ungirora haha twetaga wa ha wachira wake agwatindaga ri. Homeland. Mena kamanda wake oina mupendwa ri. Hau ri. Yes. Hau heka ndu gathia na mbere ndora nege guthukia micii ndakarora ndu ya thuri cio ne arugia mitwe hau muno na gathubu na metura ibukagwo ndu ndaka research yakwo muthi ndona andu aria maria indo icio muno ne ahiki arume na matire ya gatondu arume mundu agiukaga wika ikombe gya thubu na mutura igana kana magana meri ndiro kuona atumia kuigwa makiuga atiriri mogerero reke tutinirio kangi reke tutinirio kangi akari akoma wega pa no menye mwena ucio by the way ndai koragwo nginya na buffet itako buffet ka itako tenya mweno ati ni buffet ne cieho akari akoma wega pa ithata riri ria thae mwendu no arakeinuka agacoka we wakinya mucie hindo kana hindo ne ahurite thimu akera muiretu wa wira hagira kamande gatiragie kabici na we kugerete Homeland ago hekima ya kamande na kabici muzere ono muzere eri waka badaraga muzere kamande kabici ate kabici erigari goguo eri hoiti niko hora thimo na wende akwira atiri ona nikukaraga hana kamucemanio twina ka meeting ti meeting ima nayo aza meeting ni yakuria miture na mitwe yiku iyo ndio meeting agiukari no bobo ikuma no ahurire thimu tene auga kuhagirwo kindu gitagwo ndengu cia kamande cia ndengu ndengu miciigire ciengeta ciagirwo na mucere ona wi fridge urutwo uikio microwave onyitanite ero mekunywa thubu na mpendwa mundu ucio ugikinya muthie ugakora ndengu na mucere akuria kotari urethamba wikirira mucere getha gwikire mucere akuria urethamba tari kurathi yes ndu urethamba ni ukuria kwaja kurika ko gikuria kia mbere ni ukuria wakiende gwika atia ni ukuria kana wakije ni gitakirite mabiu akaruta ndengu iyo gitoga goguo na keri ya mutwe na ria rurimi na ikuru kia thubu na mutura kabiribiri kanini na mutura ya mutura agekira twake sosa inde ndigo guo na ndagwa kamore yes eta woki
Acubari megutinangĩirio nginya gacumbari kagwa kamore ka mĩkorobia ya kwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa tawate mũndũ wa nagũ kwanyu mwĩthĩ exhaust mekũrĩa yes you can imagine we wacoka warandi nyũmba ĩyo ũrĩa watinda wĩ busy atĩ nginya ithaa ndũnahota gũthiĩ ranji ndũrĩ ũrarĩa nĩ ũrĩa ũnyitanĩte ndũrĩ ũrarĩa ũnyuire gacoda ranji nĩgetha kana gacai kahĩtũkagĩrio hau nĩguo ndũrĩ ũrarĩa nĩgetha nĩ ũrĩthiĩ kũrĩa hwainĩ wega tondũ watinda ũnyitanĩte one harĩa uma wĩra-inĩ nawe ũgĩtonya ũrĩrĩ ũcio ũgekĩra box ĩna mũcibi athiĩ igoti-inĩ akaiga atĩ nĩ wamũnyimire koria jaji aligotine ona jaji ũkĩrĩa akaiga ground ya mbere ya ndigano yaku nake ĩkũmũnyima konjugo yes na akera jaji ndiĩ ũrĩa niĩ nyoneire mũciĩ ũcio ndirĩ ndona kamande na we ũrĩte mũtwe yes ko tangĩmũinũkĩria mũtwe ũcio na mũinũkĩrie kĩrĩa mũthiĩ mũkĩrĩre hau mũciĩ mũrĩre hau mũciĩ mwĩnake no we ũrarĩa na atumia arĩa angĩ mũkĩraga muongererwo mũkĩũragia atĩ kahe na mũtwe ũngĩ wĩna rũrĩmĩ mũrĩkũ mwacemania na mĩtwe ĩtarĩ nĩmĩ harĩa mũtwe ũngĩ twarĩte haha na twagerie kũrĩa rũrĩmĩ rwĩkũ tũkĩrwo nĩ rũtinangĩtio na twagerie kũrwetha rũtiaronio madam vichwa hapa vinakuaga na ulimi wewe wacha no tinia mũtura mũnene ũmũthĩ mũtuma wa 200 nĩ mũtura kaigana ũguo ratinia kaigana ũũ madam angalia tunapimaga na kisu kisu mpaka hapa ni 200 sasa sinakulaga hata wale watu wanakulaga kila siku hapa wanapokatiwa kama mtu amekuja mara ya kwanza awe nae babo itigaine kene we nawe ria gĩtũtinĩria gakima kanini hau ka 50 badaba tukuagira ugali ya 50 maria mũtwe mũgima mũgima na yo marora gũkũ ũguo moko rĩ kũiga rigano moko ũguo rĩ onaikarĩte ũguo nĩ ta muoyoko cuna fulani acoke igũo rugĩrwo ndengu ũrĩa mũirĩtu wa wĩra ũrĩa mũirĩtu wa wĩra kũmũria kana ndengu nĩ thiru ũga nĩ ihagĩrwo ndengu zilisha tumebaki kidogo mam na ile bini ambayo tunaitaka nini ile Europin ilisha hiyo iliisha kabisa hiyo hakuna ile kitu iko hapa ni dego na ile cabbage tu ulikuja nayo jana na dania dania iko na dimu dimu hakuna hakuna dimu labda utakuja nayo hiyo naweza kuja nayo unajua nani unajua baba Toma anapendaka hiyo mshere yake ikimwagilia dimu huko juu labda ukuja na so tutampikia mchele unajua sisi tulikuwa tumepika kaugali yetu pika dego hiyo umesema imebaki kidogo na upike hiyo nini na upike na umesema kuna dania dania iko tutamrushia hapo juu ya nini ya mchele kama ni iwe garnish tutamrushia hapo juu ya mchele ndio kaijara watereire mũndũ ũcio mũciĩ no gũkũbangira kĩndũ menu yaku ya kũrĩa na watinda ira kwa mũhĩrĩ ona nĩ akũrumĩte kora oindereba kũu agĩkorwo na kamũcemanio athiamba kũrĩa mĩtwe na mauga matinĩrio kanyama kanuthu gatayari kauma hau te mũtwe nuthu kanyama kanuthu na uongeze hiyo kanyama hiyo uko na rĩndĩ kana ngũkũ ngũkũ iko cietiari mararĩa mũtwe wa ngũkũ na mũtwe wa mbũri na ngũkũ yes uo mararĩa gacoka kari we agekĩra okũu augire gũthondekerwo ndengũ icio na mũcere agekĩra gacoca-inĩ one kanini kana gaciko ikaria hau ũrage agĩkwĩra ko bũrũri ũrĩa ũthũkĩte te kwĩ mũthuri mũrata wa mũtumia mũrata we ũrĩa eitire nĩguo arakwĩra ti gwĩkuonereria njĩra ũrĩa athuri mareka katoramenya nima hiyo meeting ambayo nilikuwa ndio msemani usiano no amakia no aririkana Teri ũrĩa anjĩraga akoragwo na mendagia mbao one Teri ũcio ũrĩa mendagia mbao mena mũrũme mena mũrũme ndũĩ mbao ciao nĩ cianyitirwo ciothe haya
nake muthuri wake Saturday nä itire aya kuona Timothike agithikitwo na nginya teri by the na ndamuhurira ni ndana njoera thimu ndona no nditwarire gwake gwake ngakimwe pore tondu riu ri akehurukia horo ni ndiramaka tondu athuri marathio na mbere na kuita kaundu kanini ukona muthuri ni aita kaundu kanini ukona muthuri ni aita ngoria ndewe ndurona kiria urite na Baji bodo rakwe kabade na mucere acoke kwiragia athuri ni mareita ndo atundu tunini uthie gweterera manene gwarakwira ke gweterera ki akao ni mwehere ni utuikite githuki uthie na ndio ereruka ngoko na mutwe na gacubari na mutura na njira gathuri kamera atiri menya gwaku guthimire we ugaikia ritho wega karora ukona haha raini iria ngeretio tiĩngĩ nĩ ya gũtũmwo ahera ũkerora nda nĩgetha rĩrĩ ona wameria ndawa rĩ kwĩ andũ mameragia ndawa makarĩo nĩ nda hau nĩ tondũ wameria wĩ ndatheri ĩtakĩrĩ kĩndũ ndeo ndarĩ kĩndũ tiga meroni na meroni nĩ maĩ na irigũ ũrĩire mũthenya meroni ngĩngĩ mũndũ ũcio arĩire cemania na mũirĩtu ũrorũria meroni tondũ watinda harĩ handũ wĩra-inĩ ũgĩathana na nĩ waheirwo ndawa ũrarĩ ka dispensary na hau kana ũrarĩ thibitarĩ ũraheo ndawa na nĩ nyandĩke wega ciandĩkĩtwo after meals miru nĩ meroni aca meroni nĩ maĩ ũkanyua tanyenderia kameroni kau ndĩanyue ndawa ĩ haha nawe wanyua kuma hau ĩno nda yakwa rĩu ĩno ndi ũrĩa gũturwo nĩ nda haha thĩiniĩ na kũu thĩiniĩ ndio ndawa ndĩnyuagwo na meroni mũthuri aca ũngĩona ndawa yandĩkĩtwo atĩ after meals nĩ kuga ũrĩa ũme pa ũrĩa ũiganĩre ũcoke ũmerie ndawa ĩrĩkũ ĩyo ũmerie ndawa ĩyo tondũ ndawa ciothe nĩ poison ciothe ikoragwo ciĩ poison you are swallowing poison and you need also to eat well ũgũthimĩra ũguo ũkona tarĩu no ũmerie ndawa ũrĩte kĩrĩa ũrĩte kamande na mũcere aca na mũtumia ũcio nĩrenda ũmerie ndawa na kwanja ndawa iria ũranyua nĩ iria ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo atĩa ndawa ici cia kũhũrana na antibiotics nĩcio ũranyua cokera ũrĩte ndengũ na kamande na mũcere na arĩa kamande na mũcere na kabici cia white na kabici cia white na mũtumia etereirio ũmerie ndawa ũkuya ũmweherere aya Jimmy Walter githinji wa yune rwĩmbo rwĩtagwo Karenjo amaiko ngũgĩ acio nĩ ihũngũ iyo acio nĩ mwaki wa gwatera kũraihu era mũtumia kwa mũrũme na metuaga andũ a biacara tene nĩ endia ngari na nĩ icia mĩtakaya agakwĩra ume kwa mũrũme gwaka kũgũrĩra ngari I'm telling you and some of them fall into that trap if it works it's okay kama inafanya kazi asante sana thank you anigetwo man Simon nyina nigetwo kata tũkĩhũmũka mũthĩndero ngũithie nĩ mũndũ itarĩgĩte kũigua rĩtwa tarĩu nĩ njĩrĩgĩte kũrĩigua tene mũno wĩtagwo Ndugĩre anjĩrire etagwo Ndugĩre Ndugĩre nĩ kũrĩ gwitũ nyingĩ na ni mũndũ babli ni mtu ambaye anataka kuongea na ni mtu ambaye anacheka na ni wale wanaume wanakuaga na zile vitu wanaitaga donyi si unaziona so donyi wanaume wanakuaga na donyi wanapenda kucheka so that they show them lakini tunauliza donyi kwa mwanaume ni ya kufanyia nini imagine but he got them idole athekia muno atheketie ngaigua wega kũrĩ andũ makenagia mũndũ rĩu rĩ ona tuakũraihu aca no amatũra maya magwitũ Gatũndũ South no akũu rĩu anjĩra atĩrĩrĩ na ndiranũtĩte no ndĩronete kaũndũ ta kau ũguo anjĩra kwĩna magongona ma ũiguano maragĩthiĩ na mbere kwĩ mũnyama ũyũ tũmwĩtaga
Bosco Ehe. na rakinya handu kona Bosco irumanire ta 4 kana 5 6 itagatengerete uguo te kumenya ciarora ku Yes. aje mogo na mangi Mawiguano. nimo marathie naki Na mbere na he insight njega muno aje rongrora gitirivo-ini kia Januari-ini ri na mweri wa gatano na wetandatũ ri niguo horo ucio ati ukoragwo kuo kaingi ni ukoragwo kuo kaingi na ndiona ndiranutite tondu riu riri tutigikoretwo na nyamu cia kurura thiru kuona no yake ri ngwicia ngane ya ku mucii riu anjira atiriri yake ni athire o kuma Thursday no anyita nderigite gwika atia kumiona ngui yake nderigite gwika atia kumiona ni Bosco yake nderigite kumiona kuma o Thursday na riu ri na agikiciriria ni thie tondu nginya gitiribu gwika atia the season thiaga yes no riu njira atiriri Saturday no gwe yorite Thursday Saturday ri he handu mathiaga kwa muthuri fulani manyita mathie maiga ngari haria mukira-ini wa bara nigetha matonyeri akiona ngui ta 4 kana 5 imakenjerie ciarĩ kĩndũ ngui ta 6 citigĩte atia itengatengerete na nĩ agĩkĩrĩ ũrĩa kwĩrĩra igongona nĩwe ũkoragwo mbere kaingĩ na kaingĩ nĩwe ũkoragwo erinda ithe tiguo no anyita akĩrora rĩ gatagatĩ ka ngui icio rĩ akĩona ngui yake no rĩu harĩa rĩ kana tũkĩaria ũhoro wa in kilometers rĩ kuma kwao mũciĩ rĩ nĩ kĩndũ like 20 kilometers no anyita nĩ thiĩte kĩndũ ta kilomita 20 na rĩu musafara-ini na nĩ mũthenya barigici no anyita akĩmĩona no anyita ndũithengatengerete ũguo akĩmĩona na akĩmĩta ĩkĩrũgama na ĩkĩmũrora yamũrora ĩgĩtuona ndĩnamuona ĩgĩthiĩ na mbere nake na thabarĩ rĩu ira na githĩ gũtirarĩ mandi ekũnjĩraga nĩ ĩrokire no anyita no mwena ũyũ wa kĩrĩa rĩ mwena ũyũ wa haha mbaru-inĩ rĩ ndaramenya nĩkĩ kĩramĩrĩire nĩ ingĩ tondũ mbaru ciĩ nja mbaru ciĩ kĩ kĩrũĩra mũingĩ mbaru ciĩ nja nĩ njoku aranja andũ angĩ ararĩirwo nĩ nguo aca ngui ingĩ kĩrũĩra mũingĩ rĩu rĩ ndamũria arabu anjĩra niĩ njetereire kue kĩhona ndingĩmĩtwara thibitarĩ tondũ ndamĩarĩire gĩtua ndĩna nyona na nĩ nderire arĩa twarĩ nao ngui ĩyo nĩ yakwa atĩ amũrorire ũguo ĩgĩthiĩ na mbere na thabarĩ now it is home it came yesterday very injured and ĩrakoma hakuhĩ na ng'ombe hau nĩho aramĩkorire harĩa hakuhĩ nakĩ na ng'ombe mwena ũyũ mbaru rĩ ciĩ nja the outside it has been eaten gũtirĩ nguo ĩmĩrĩte rĩu rĩ ndamũria arabu anjĩra korwo nĩ etereire ahikia kũu meyumĩrie rĩ mũcang'ang'a rĩ ũrĩa mũkindĩria atĩ na nĩ mũtugo menyerete o mwaka maita merĩ nĩ thiaga ndĩthakaga roko o mwaka maita merĩ nĩ mahinda lacono rĩu anjĩrire etereire kue ramũrĩa rũkĩra ngĩmĩcambia kĩronda na kĩrĩa na cumbĩ rocio ndikũruta niĩ ngamĩta ĩkania ciumu ĩkandora ũguo na ĩgathiĩ na mbere na iritembea kilomita 20 rĩu akĩnjĩrĩte ndirakĩmenya kana nĩ ũnũtĩte atĩ kwĩna tũmĩcabara twĩkuo tũreyumĩria ũguo barabara-inĩ tũthiĩte ũguo na twĩkuo nĩ ndarigana nĩronete twĩkũrĩa gwitũ rĩu nĩ ciothe ikoragwo kũu ici ciĩtagwo kĩrĩa Bosco na ũkoraga ona yaku ĩrĩa ũhingĩrĩirio ũrigagwo yaumĩire kumbe yoire gĩtĩ ĩkĩiga rũthingo-inĩ ĩgĩkinya gĩtĩ ĩkĩrũga
Kuri ucio na ndu samanagia nacio nyingi hetagwo wholesale ri hau ungithie ona ni hakoragwo nginya kindu gitagwo speed limit ndu wacio ndungianyo kindu gitagwo tondu nacio itikweheragĩra nacio ikoragwo nĩtaciĩra ngoma tondu wa rĩrĩ mũrĩ anana ndũinũke mũthuri mũthuri ndũinũke ũkũrĩo 8 ciothe itĩgatagĩra cioguo na kũrĩteng'eraga ihenya rĩu rĩothe nginya igongona rĩa ũiguano rĩgathira ĩtarĩ ya participate ĩtarĩ ya participate ĩkawahũndũka arĩ mũriye no korwo wera ndĩna participate ĩragwĩra na kũrĩo anjĩra nĩ hayo ndaramaiguĩra nginya tha ona nginya thiĩte thabarĩ ya kilomita 20 ruo rwake rũrĩenda ruo rũnene nĩ atĩ nguo nĩ amwaciumire amĩta ndwĩ nĩ aguo gũkũ na nĩ ndamwĩra atĩrĩ you know ndũngĩhota ku advise a man in love. Yes, you can never. You cannot be able to advise a man in love. Yes. Your dog was in love until it was eaten by a hippopotamus. Yes. Ekiruga rũĩ. Agerete rũĩ rũrĩkũ? Ndũngĩmenya. Rĩci kuici gora ala mũingĩ mũno. Ũmĩtigaga hau ũgacoka rũcinĩ ĩna nginya maramata na mĩcege. Na mĩkigi. Na ndĩrona wega ũkarigagwo nĩkĩ. Nginya ritho rĩmwe nĩ igũthe. Nĩ igũthe yahũragĩrwo. Ũkarigagwo ĩrahũragĩrwo kũ. Kumbe nĩrathiĩte kĩndũ ta kilomita 50 ĩrarĩ gatuĩkĩra. Kwĩna igongona kũu. Ĩraira Musafara. Eto ngui ogecista nĩ wega rĩ ihinda rĩu rĩakinya imagine ũgĩta ngui yaku ĩgetua piũ ndĩna kũmenya nĩgũkũra yakũrire mũciĩ nĩ yakũrire yes yaumire ũkĩingĩra gate yahingũrwo ĩgĩkũra ĩgĩcomoka ĩkĩwacomoka ũkĩingĩra ũgĩciria atĩ no ũrĩa yumaga nĩ gũcoka ningĩ we waingĩria ngari nĩ gũcoka ĩkume thutha kana waingĩra nĩ gũcoka ĩkume thutha mwanake waku wabwĩra agĩkwĩra imeingiria kwa zile mahindi aijakuja mujaribu kuiita haikukuja wacoka ũkamĩona kilomita 20 kuma ciĩ mbũtũ nĩ mbũtũ ona nĩ ti mbũtũ nĩ mbatũni yes nĩ mbatũni ya ngui ũtamenyaga kana nĩ cia gĩthaka kana nĩ cia andũ kana nĩ ciama na gũtirĩ ũhoro ũcio warĩka gũtirĩ ũkona aca o ngui ĩcokaga kwa mwene watigwo nake ũyũ mwene ĩno nake rĩu akona ona yake nĩ yacoka mũciĩ ũkarigagwo atĩrĩ ĩrarĩ kũ hĩndĩ ĩkuĩte maramata yes na nĩ iria ihonokaga tondũ na kwĩ arũme nao matuire ngui icio nĩcio marĩũgaga bara na ngari thaa kenda cia ũtukũ ndũĩ nayo nĩ hĩndĩ ĩrakĩra inũkĩte yes tondũ ĩrenda ũgĩũkĩra rĩ ũmĩkore nja na negetua ndĩrĩ kũndũ ĩthiĩte na no ũrona ĩikarĩte ũguo ĩiyũrĩte mĩcege na nyeki mũtwe na gũkũ magũrũ gũkũ guothe nĩ kũrĩa kũringaga rũĩ rĩ ĩna ndoro tondũ ĩgerire ndũma-inĩ ĩragũtua wĩ bara rĩu mũno gĩtuo nĩ ngui teo bara inakufanya we ni bara rĩu ĩyo ya ndirandugĩre rĩ eke tuge rĩu kũringana na ũrĩa amĩandĩkĩire rĩ amĩandĩkĩire kifo nĩkue amĩthike nĩkue rĩu amĩthike tondũ atĩ kwĩna ingĩ mũciĩ ũcio na itithiaga rĩu ĩyo nĩyo ĩrutĩte mũtugo ũcio ũngĩkona ngui ya njamba na ĩcoke ĩkorwo ti hakũrĩ rĩ maũndũ ta macio nĩ ũrĩ expectaga wathi na hoel ndũĩ ĩmbiĩvaga ta teenage nginya ĩngũrũ ta teenager ĩngũrũ nĩ ũkũigua ĩgaci na kũu ndĩramenya ngui ciaku ikoragwo irĩte kĩ na ũru wacio nginyĩte ha ũkoraga nĩ mambĩkire ngui icio nĩ cia castrated your dog ũkarigagwo hau they did it was eaten and ĩgakaya nginya karekio nayo harĩa yonera raini ũguo ĩgacoka rĩu mũciĩ gũka ĩgaikaraga hau na ndĩramenya ona ĩna kĩronda ĩgũthaga kĩho ĩkamba ĩkagwa ĩtekuona ndĩrona nĩcoka mũciĩ tondũ yambire kũmbanĩrwo ici ingĩ ciambire gũtiga maũndũ marĩa wangĩ ciambire cia itũũra
Odugire has told me to say hi to you. Ndageithika muno Odugire. He has a nailing dog. Yes. And Movi ndukoragwo rikiongera uhoro wa mivi andu amarithagia miviri matikona ndeto icio nyingi iria mutwaraga atia ngari mugwita veterinary ngandui umirolagira hau ukiroteka ni kumihutia ere ngwe kahora no kamenya no uri kana kangi ni mundu ungi ngui kwa ruyanago no godo ciendagio icio tumevi tumevi ungera mundu rakwenderia muviri uri andu maciendagia agakwira yake ni njuru gukira ithaka wa Jane ngui yakwa ni njuru gukira ithaka wa Jane